Nĩ kĩgomano gĩa kĩwonjoria gĩa Connected Africa Summit kĩrĩa kĩrehete hamwe atongoria na onjoria kuma mabũrũri matiganĩte marĩa marĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Muoroto ũrĩ kwarĩrĩria mĩtaratara ĩrĩa ĩbatiĩ nĩ kũgathĩkwo nĩguo kũgacĩrithia nenda cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu, itemi rĩrĩ kwambatĩria ikĩro cia wonjoria na kũimbaimbia ikũmbĩ rĩa ũtonga wa mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika. Akĩhingũra kĩgomano gĩkĩ kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Gardens mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, mũtongoria wa bũrũri President William Ruto augĩte thabarĩ ya gũkinyanĩria ũgacĩru wa ũhũthĩri wa nenda cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu ũkinyĩire gĩcunjĩ kĩa 36%, akiuga ũmwe wa mĩhĩnga ĩrĩa ĩragũmĩra mabũrũri maingĩ nĩ thĩna na kwĩgucia kwa network. We have quite some time and we have some way to go in order to be ready for the digital economy and the future of work. Africa's internet penetration rate is 36%, which translates to 470 million users in a continent of 1.4 billion people. Oho atongoria arĩa mekinyĩtie kĩgomano-inĩ gĩkĩ nĩ mahinyĩrĩirie bata wa ũrũmwe gatagatĩ ka mabũrũri marĩa marĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, makiuga ũyũ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa magũcangĩra harĩ umithio wa muoroto wa kĩgomano gĩkĩ ũrĩa nĩ gũkinyanĩria kĩoneki gĩa Vision 2030 o ũndũ ũmwe na kĩoneki kĩa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika AU gĩa 2063. The primary ambition of this summit is that through determined collaboration and innovation, we will lay a sustained foundation of connectivity and empower the people of Africa to achieve the UN Sustainable Development Goals as well as the AU's Agenda 2063. Kĩgomano gĩkĩ gĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere ihinda-inĩ rĩa thikũ 4 ciũkĩte kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Gardens mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. Wanjirũ Meta Al Hakim, Inooro TV.